Especially andũ arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari nene. Yes. Kwĩna sida kidogo. Ndiĩ kana nĩ kidogo kana nĩ sana, I'm not very sure. Ĩĩ, no ũndũ ũrĩa wĩho rĩ, Ũma nĩ atĩ kwĩna thĩna wa kĩmbeca. Kwĩna andũ metereire especially mũcara wa mweri nĩ ũcio mũhĩtũku. Yes. Last month. Mweri wa March. Yes. Actually ngwĩciria no it's around three groups who have been paid only. Kũratuĩka andũ arĩa maramũkĩrĩte mũcara tũgĩthiĩ Easter. Yes. No arutani acio matikĩandĩkĩtwo nĩ TSC. Borithi na jeshi. Aruti aya angĩ wĩra a thirikari rĩ, Yes. nĩ marathire Easter matarĩ mũcara. Wenda kuga nginya ambunge ti a kũnjũrĩra. Hey, onao ti onao rĩ marathire ũguo. Koguo nao rĩu marahũrana tũthimũ tũrĩa tũhũranagĩra. Wonete? Nani ndionete. Mwarĩtie na Alfred. Akaunti marauga gũtirĩ. Marauga gũtirĩ. Wenda kũnjĩra Beti marahũranĩra thimũ ũguo, mheshimiwa Beti. Nĩ Beti e sawa. Wa Beti? Nĩ atĩrĩrĩ, ũcio nĩ kũrũria. Ĩ nĩ niĩ. Ciaku nĩ nyingĩru. Kũ? Ndĩratinda ngĩrora thimũ. Twaria KJ, hii ya Nairobi nĩ arĩhe. Ona ũtiane kĩndũ ĩ. No, it is that bad. Oh, Mwafrika. Mwafrika ni ajira. Ona mbunge mehaceke. Marũrĩirwo abathuri makĩrũrĩrwo. Amũcombe kũnjĩrĩte nĩ ona ino nĩ acoka amenya ti mũcara. Cia kaũndũ kangĩ. Mũire speaker. Kũratuĩka ndarĩ Nairobi ena kwao gĩcagi-ĩ. Eta ndĩndĩ nĩwe ũkuhĩrĩirie harĩa mũno. Ũrĩa ndĩndĩ nĩwe rĩrĩ. Mĩtũkĩ yake rĩ, nĩ kana icũng'wa. Maicũng'wa. Maikĩtie kĩndũ. Nĩ tũgwetangĩrĩra. Tũgwetangĩrĩra maũndũ macio. Tiga gũtinda mũkĩhũrĩra thimũ. Ona niĩ njetereirio ta inyuĩ. Hũrĩrai speaker. Mheshimiwa Kagombe. Oh, ndizi Kagombe Katundu. What is it? Sasa Kagombe kanauliza, ile ng'ombe kubwa ya serikali hijatoa kitu? Sasa hiyo kabidi mngoje the exchequer has instructed me to wait a few more days. Wa eta atĩ wa Embakasi yũkĩte na gũkũ teroka Outer Ring Road. Gakuya. Tiga Gakuya ũyũ ũngĩ. Ĩno nĩ Embakasi ĩrĩkũ? Nĩ Central. Embakasi Central. Yes, there is the one there. Gakuya ĩ. Ndae namba cia babu. Ndiĩ namba cia kamũndũ kau. Eta atĩ ũyũ ũngĩ mũnini wa na gũkũ Western, ũyũ wĩna mĩnyonyo. Oh, Salasia. Yes. Akũrĩa Mumias, nĩ Mumias East. Yes. Ũcio no akĩhũrĩre weta. Andũ mũthatũ aba sasa. Ndivyo mnanga Salasia ndebanga. Khonde mshahara kidogo mnajua sisi first timers. Salasia, please can you address me in formal language? Oh, da, we mukhongo baba. Ndio first timers kulinenda madamage ma campaign. Salasia, hii kazi ulijituma, si wewe ndio ulifanya campaign. Hapa ni kujitolea mwanga. Hapana bwana speaker, nimekimbishwa na matanga. Na masikukuu watu wamejaa kwangu. Mpaka nimetoroka nimeenda kwa waterfalls. Sasa mwoni atu ojirake minyonyo yake ni mingi. No Salasya no wa minyonyo. Basi speaker. Ndebanga, mtuangalie pasi tukiwa na Toto peke yetu kwanza. Sisi na Toto tuko hali mbaya. Nimekanyanga na limu. Najua hao wengine wako na mabiashara nono. Ile pesa mlitupatia tulimwaga yote kwa Prado. Tabidi mngoje. Si mliamua kuingia siasa. Hatukuambiwa hivyo. Tuliambiwa huku ni mnofu. Na tukaambiwa huku tarehe 28 kitu na kuanga rwa kwa account. Yule aliwaambia hivyo basi hakujua vizuri. You can hold on until tarehe 10 tutaisha. Mmesema hata watu watupige mawe ya kukosa pesa. Karibu speaker. Niko Iburi. Haria atia. You know ati. Ona WhatsApp group ile ciao ri no nginya ko kiuria kiu ndikiroranio ni kwangu ama kwenu zimeingia. Kona king'ara andika kae moji. Okona Mheshimiwa Alice is typing. Mheshimiwa Alice is typing. Kwani Alice una type nini? Didmas Barasa. Didmas Barasa is typing. Didmas Barasa sent a disappearing message. Aya. Koguo na maseneta twakunjurire. Abuke goti ari maseneta marakire iwathire etagwo atia the Parliamentary Service Commission etia mwandiki wao. So wakora atiarĩho na angĩ tiarĩhe. Ona matinga andĩkĩte. Wase. Kona Nyoto turned on disappearing messages. Aya. Senator Burago, senta sticker. Ah, ila yale la